Aya. Adamu geire thini wa mwathani muriega. Ngai ni mwega. Ahende ciothe. Thengiũ mũno njĩtagwo Karangu wa Mũraya. Na itũra rĩrĩ mũrĩ nĩrĩo itũra ritũ. Ona nĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Akwa nĩ haha rũgongo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Ona no gũkorwo ona angĩkorwo niĩ ndikarĩte itũra rĩrĩ mũno, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kana. Marĩa ndathamire kũrĩa gwitũ Mathioya na ngĩũka gũikaraga itũra rĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa mũrata witũ. Mũthuri ũyũ nĩ ndamũmenyire. Na ndamũmenyeire rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ nĩ nderagwo gũkũ nĩkuo kwandĩki. Na mũthenya ũmwe nĩ ndahapenire kũingĩra gwake. Na kuma rĩrĩa ndaingĩrire kũu gwake ngĩtuĩka ta mwanake ũmwe wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũtirithanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũteithanĩtie o ũrĩa mũndũ ateithagio nĩ ithe, tondũ nĩ atuĩkire baba witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, apart from gũkorwo arĩ wa itũra rĩrĩ, ndoka kumagaria mũrata wakwa. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo maumĩra na wendo. Ora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai akũrathime. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũka kumagaria mũrata witũ na wendo mũnene ũũ. Ũndũ wa kerĩ, matukũ marĩa Diki arakoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ, ndanakaĩra nginya andũ marĩ online. Ona kũngĩkorwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratũrĩte anyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Na rĩrĩa rĩothe tũraragia nake aranjĩraga Vini ũrĩa nĩwe secretary wa Uhuru nĩ aranyitagĩrĩra mũno. Na nĩ tondũ wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta mũhũrĩre irũhĩ wega na muge arathimwo. Ũndũ wa kerĩ, wathani ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ wa His Excellency William Samoei Ruto onao na Mheshimiwa witũ Deputy President ũgwĩtwo Rigiji onao no manyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Nĩ ngwenda kwamba kũrehe macakaya ma mũrata witũ na tũrarĩ nake gũkũ hwaĩ. Twĩna Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ MP witũ Gigi Kagombe, tũrarĩ nake gũkũ kwandĩki hwaĩ. Tũrarĩ na seneta wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu ũgwĩtwo Karũngo. Seneta wa itũra rĩrĩ tũrarĩ nake o kũrĩa hwaĩ. Na tũrarĩ na ũngĩ na nĩwe former women rep wa kũrĩa gwitũ na ararĩ o mũrata wa Diki mũno, etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege. Onake tũrarĩ nake mũthenya wa hwaĩ gũkũ mũciĩ. Na niĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga kũheana credit harĩa ndaigua na ndona mũndũ nĩ anyitĩrĩra. Ona angĩkorwo Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩ agũka kuuga ũguo, niĩ moko makwa hwaĩ wa ira nĩ maranyitire mbeca cia Mheshimiwa our President William Samoei Ruto iria ararehire thĩinĩ wa family ĩno ciringi nuthu milioni. Na tũranyita mbeca na nyendaga kwanĩrĩra o haha nĩgetha mbara ndĩkanagĩe rũciũ ũtuĩkage Ngai President nĩanyitagĩrĩra aini. Niĩ hwaĩ nĩ ndĩronire macakaya make na ndĩrona mũcumarĩ wake na ndĩrona ciringi 300,000 cia Rigiji. Andũ acio nĩ maratũheire 800,000. No gũkorwo ndikũbatiĩ kwanĩrĩra haha, no tondũ ona iria fourth president Uhuru Muigai wa Kenyatta ararutĩte, tondũ no ndĩracionete online na ndarora kamera ici ciothe ci online, ndona njugĩre oro haha nĩgetha rũciũ Sofinga na Eva Maina tũtikanerwo atĩ our president ndananyitĩrĩra kĩ family ya Diki. Na ithuĩ ndĩramanyitĩrĩire mahũrĩre irũhĩ wega.
Gutikireketie hau. Ona o mothe niguo muthenya wa magegania muno. Waguka gutigirira ati ni twaugira uhoro murata witu. Na nikwenda kumwira. Hena muthuri urutite wira munene muno. Na ndinarugama haha kumutetera. Na rimwe maundu ni maragio kuria online. No haha niho ngurikiria ukaha Eva Maina. Unduire wakwa nditetagira mundu. Tondu na ndiendaga mundu wa kundetera. Na ni muwe nie ni namba imwe kwaniku. Na mwanyanekire muno Nairobi nginya ngoka kugura mugunda Gatundu. Ngiura. No muthuri uyu. Hare ciugo muthuri uyu atwirire muthenya ungi. Agitwira mathiko-ini make. Gutikana rugame mundu wa kwiraha. Agikonda muteithitie muoyo. Mwaigua ria atwirire. Ndamwira atirire karaku. Mathiko-ini makwa mundu ndakana rugame kwiraha. Agikorwo ndarĩithagia ndĩkĩ ndĩmuoyo. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ na twarĩ na Eva. Mũthenya ũrĩa niĩ ngakua. Inyuĩ mwĩ na Eva na mwanake wĩ haha mũkũrinũ wĩtagwo Kamoshe. Ũkahaha Kamoshe. Ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ. Ona na maingĩ nĩ ndaraga nja ngakorwo ndinahota gũkira. Na mũthenya nĩ anyitĩkire. Ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ. Hake nĩ haha rũgongo. Ũyũ nĩwe ũrarĩ ndereba ũrĩa ũtũrĩte atwarĩte mũthee thibitarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthee na mbeca cia maguta na rĩrĩa atarĩ. Hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. No nĩ kwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ngatho mũno. Na Ben mũrekage. He ciugo ciarĩtio nĩ mũndũ akauga atĩ mũini arĩaga mũini. Maya Ngai ndĩ ndakora mũini akĩrĩa mũini ũrĩa ũngĩ. Mũini nĩ gũsapotaga kĩ? Mũini ũrĩa ũngĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe warutire ndiki muciĩ. Agĩtwĩta ithuothe tũgĩthiĩ tũkĩrũrũngana harĩa Icon. Na tũgĩka igongona rĩrĩa rĩratũmire mũthuri ũyũ nginya kũhurũka gwake. Ndanahurũka nĩ kwaga mbeca. Ndanahurũka nĩ kwaga ndawa. Oyai moko na igũrũ muge Eva arathimwo. Rĩmwe nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ. Tondũ andũ arĩa mekaga wega kogi. Mũndũ angĩnyona na cati njerũ. Na no kone nduka ĩkũhete cati ĩyo thiĩ ngacoke thiĩ ndĩmĩgathĩrĩrie. Eciragia nĩ mbeca iria ndĩracangithĩtie hwaĩ. Ndĩrarĩire. No nĩ kwenda kuuga. Ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ oru mekaga ũru. Nĩ kũrĩ andũ ega mekaga wega. Na ithuĩ tũtirĩ na wĩra na andũ arĩa oru mekaga ũru. Twĩ na bata na andũ arĩa ega mekaga kĩ? Wega. Hũrĩrai Eva rũhĩ rwega. Nduga Eva Ngai witũ tũrathime. Na wĩra ũrĩa wĩnaguo mũnene wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini. Nginya mũno arĩa akũrũ manyitĩrĩre biũ. Ndukamake. Ũngĩaga gũikĩrio mahiga menya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Wa mũico biũ. Hena mũndũ wa bata mũno. Wĩtagwo Kerũ. Wa Ũnjei. Rĩmwe nĩ tũranagwo nake. Egũkerũ. Hũrĩrai Kerũ rũhĩ rwega. Rĩmwe nĩ tũranagwo nake hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aitũ akorinũ mathiĩte gwake kũina. Nake DJ akamekĩrĩra rwĩmbo magathitha. No nĩ kwenda gũcokeria Kerũ ngatho mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe twagĩa na maũndũ nĩ atũheire Ũnjei gũgĩtuĩka gwitũ. Kũu nĩkuo tũthiaga tũgekĩra ndumo citũ nĩgetha tũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ta ĩno. Ona ndumo ĩrĩa ĩrarĩ kuo iyo ũtukũ. Atwe nĩ ndacereirwo hanini kũrĩa Naikuru no ingĩokire. But kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa Kerũ na arĩa othe manyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno Ngai witũ aromũrathima. Lastly ona tũma hau tũgũthiĩ Ũnjei. Mheshimiwa Moses Kuria. Ben no ni ndiamenyaga rĩu na gwakwa andũ othe makĩnjũria ndĩmeraga no na Moses Kuria hau rũgongo. Mheshimiwa Moses Kuria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho. Tondũ mũndũ ũyũ na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ aitũ mũndũ kana andũ mendaga kĩndũ kĩao. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ andũ mendaga kĩndũ kĩao. Ũngĩona mũthuri ta ũyũ na ndarĩ atũrekia hĩndĩ ona ĩmwe. In fact hĩndĩ ĩrĩa aiguire gĩkuũ kĩa ndiki nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ nginya ũtongoria wa bũrũri nĩ wamenya. Na we mwene agatigĩrĩra nĩ ahakikisha atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mathiko maya matagũkorwo me mathiko mathaka. Nĩ tondũ wa gũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Ageta aini nĩgetha mabange. Mheshimiwa Moses Kuria waziri Ngai witũ arokũrathima mũno. Hũrĩrai waziri rũhĩ rwega. Rwĩkire mũcokio wa ngatho no rĩu harĩa ndĩrarĩkĩria ti hega.
ni hamwe tu tondu ndona chairman wa thibitari witu wa Gatundu oyo we haha Mheshimiwa Njiji, my friend, na no atuikira wa itura riakwa na nie ndikoragwo na interest na uteti orona hanini ni nginya giti kia munanda ndikarugama nginya KMC ndigeka atia bara no ni kwenda gukwira mamurata wakwa handu haria hagwitwo Gatundu thibitari ti hega ndinuka ngatire na oru nawe no kwenda gukwirira oha ni ndiraiguire ruo runene muno na munjitikirie ndirugire oro haha na tondu kanua kendagia ngingo yakwa ngigathie mukamenya yathire ni kwaria ki ma ni ndiraiguire ruo runene muno muthuri uyu akomete thibitari thiku 4 akaga kurorwo muthenya wa kana nirio turerwo twethe mbeca tumutware kundu kwina ICU na guku thibitari no ina ICU ni gukuonia message ira ndandikirwo na ndikahota kumitharia igi muthuri uyu thibitari kuria agietherwo kundu egutwarwo kuria kwina ICU whereas githae ona tungituika ati ni twahumbwo kanua na ihaki kuri mwanaishi wa kawaida uria utoyo thibitari ingi oyo ino ya Gatundu aingi ni megukua tungiaga kwaria ma kana andu a Gatundu ni siasa ndinayo ni ona mungikaigwa ndamuhoya kura mutikanahe no ni kwenda kuuga na njugeti hena bara gatagati ka national government na county government thibitari wathi guteithio gugatuika no wa county mwena uyu gugatuika no wake no wa national government no kwenda kuuga undu umwe kana no wa national kana no wa county tutire na bata na kumenya thibitari no wao ithuĩ twĩna bata na kumenya twaingĩra thibitari nĩ tũrathondekwo twaingĩra thibitari nĩ tũrona ndawa ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman na thũmbĩ o nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete o chairmanship ndagũthaitha my friend ruta wĩra nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance 1 hour mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitari wa Kenyatta na thibitari yo nyene nĩrĩ ambulance ũndũ wa kerĩ tũkerwo thibitari ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũkamaga gĩkomere koguo kwenda kuuga mũrata wakwa it is getting worse, it is getting messy na no tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwandĩki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagie na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhuhi wacio rwangĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera ona ni ngũtũra njaragia ma ona ni harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitari witũ wa Gatundu mwĩcirie wega haya we ikara ngora thimo nĩ ũndũ wa gũteithia